Abitha ruhonge ruria ruthuthuragia ciiko cia uragani rwa homicide nimaikitie ngono abitha wa borithi cia GSU cia Reke agikuruhanio na gikuo kia mwonjoria Monica Kimani. Okoth Olado araikirio ngono utuku wa ira guku Nairobi na araire ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga thutha uria atwarirwo wabici-ini cia uthuthuria kuria aira eri cira-ini wa gikuo kia Monica mamukuranire na muthia atwarwo igoti-ini ria Kiambu kuria igoti ritikiririe ihoya ria borithi ria kumuhingira kwa ihinda ria thikũ 14 niguo kuinikiriria uthuthuria wao. Thutha wa borithi kuheo rutha rwa guikia rumande Okoth Olado mathire nake ĩmwe kwa ĩmwe nginya kambĩ-inĩ ya GSU ya Reke mwena wa Ruiru kuria makorirwo magitabania uthuthuria na kumuhunga mahuri kurumirira gikuo kia Monica Kimani. Janine Olado aikitio ngono thutha wa uthuthuria muritu uria ukoretwo ugitabanio kuma Mombasa nginya Kakamega agikuirwo gukorwo ariwe wonekanire mbica-ini cia CCTV makiuma na Joy kwa Monica utuku uria oragirwo na kwina uhotekeku munene wa gukorwo niwe wari na kahiu karia kahuthikire uragani-ini ucio, kahiu karia Joy onekaga maita maingi akanyitite na guoko iri ta njira ya ugemu. Riu Okoth ahinga wa gathatu thutha mumemerekia Jackie Maribe na Joey Rogo aria nginyagia riu mari rumande metereire guthikiririo kwa ihoya riao ria kurekererio na bodi tariki 24 cira uria uri mbere ya mucirithania James Wakiaga thutha wake kunengerwo cira ucio ni mucirithania Jesse Lasit.